Gwatinda nditimũrano ya aikari a Majengo na maabitha borithi thutha wa aikari kũrũrũngana makimenereria kũragwo kwa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 17. Ibrahim amevaa ile kanzu yake, nimemuona ni mtoto wako Ibrahim, amelala chini nikakimbia. Haya ni makovu haya. Nikitamba alienda kumshika mtoto wangu lakini nikanyang'anywa na Moksara mkimbiza hospitali. Aikari aya ni mahingire barabara na gwakia mĩaki na gũthararia mĩhang'o ya oro mũthenya. Hĩndĩ ya nditimũrano ĩno gĩkundi kĩmwe kĩa arũrũngani aya nĩ kĩhithũkĩire wabici ya cibũ hamwe na nyũmba igĩrĩ cia maabitha borithi na gũcicina mbere ya mamundĩtie mwaki ngari igĩrĩ cia borithi. Gĩthagathago gĩkĩ gĩcũngĩrĩirio nĩ gĩkuũ kĩa Ibrahim Chege, mũrutwo wa ũkũrũ wa mĩaka 17 wa thukuru wa sekondari wa Kamũkũnji, ũrĩa kũrerĩkana ararathirwo nĩ maabitha borithi mũtwe hwainĩ wa ira. Mdogo siasa akafika akaniongelesha ni madam, akaingia ndani akaniambia mtoto wako akosa anaendelea sawa, ndio akaingizwa hapo hivyo akapigwa x-ray. Akaniambia ana intano, kuwa mpole, nyamaza tu atapona. Sasa tukiwa hapo tunasikia ati anakuja kuchukuliwa na JK. Nikaanza kulia, JK hao na mtoto wako kwa oxygen. Ndio wakasema hapana, gari ya nini cancel, ndio ilikuja kumchukua mtoto ambulance. Akiwa kwenye CT scan akatapika na hapo ndio akaguruma. Na mtoto wangu hapo ndio siku yake ilikuwa mwisho, alikumbana na mauti yake. Kũrerĩkana Ibrahim ararathirwo rĩrĩa arathiaga kũhoya mũthigiti-inĩ wa Majengo thutha wa maabitha borithi arĩa marekĩrĩte matonyo ma raia maracongoiranire na andũ arĩa kũrerĩkana marakuĩte mithogoto ya bangi na arĩa mararegire kũheana mahaki kũrĩ maabitha aya. Vita imetokea huku juu ya bangi na ushwa huku. Sasa kala wakikuja kuchukua hongo, wakinyimwa hongo ndio wanatoa hiyo vita. Ndio kijana kwangu Ibrahim. Nyina wa Ibrahim ena ũritũ na ruo rwa ngoro nĩ aratarĩria mĩario ya mũthia ĩrĩa mararĩtie mbere ya mũrũwe kũrathwo gũkũ akĩrĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wake. Kazi yangu dakika 5 hazikuisha, Ibrahim akakuja mbio akanikumbatia, ma kuna shida? Nikamwambia mtoto wangu mimi sina shida yote, vijana hawezi nidhuru. Akatoka akaenda akasimama hapo kwa mlango, akarudi tena akaniambia acha mimi basi niende tarawih, kaswali tu raka 4 peke yake nikuje nikutoe mamangu. Mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Hussein Khalid nĩ akomithĩtie gĩko gĩkĩ akiuga ũkoretwo mũtugo wa maabitha borithi kũratha na kũraga mbeũ njĩthĩ gũkũ thirikari ĩkirĩte na ĩtegũkũmithia ciĩko ici. We have a murderous police service that is operating with a murderous regime. Police operate with impunity and they can kill the way they want, knowing very well that they will not be held to book. And for any officer who thinks that they can go about killing people aimlessly, we are warning you that the constitution and the law will catch up with you. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wa postmortem nĩ ũtabanirio mbere ya ahurũkĩtio ũmũthĩ kaburi-inĩ ka mũingĩ ga Kariokoo gũkũ Nairobi. Kesi ya mtoto wangu isipotee. Isipotee, msimame na haki. Simameni na haki. Handũ-inĩ ha Kameme TV. Riboti ya kĩheo tũgakĩhoka kĩhoto kĩa bamĩrĩ ya Ibrahim nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthingatwo. Tukihugukira riboti ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ theretie atĩ ndĩrĩ na maroro mothe megemainie na ungumania ũrĩa ĩrakuruhanio naguo riboti-inĩ ya mũthũrĩmi wa mathabu ma thirikari wĩgemaine na ungumania wa kĩgĩna gĩa SHA, na ũguo nĩ meharĩirie gũtarĩria maũndũ mothe rĩrĩa makũheo mweke. Kũringana na Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Baraza, mũbango wa SHA ũkoretwo ũkĩruta wĩra kũringana na matanya ma mũingĩ na ica ikuhĩ riboti nginyanĩru ya ũrĩa marĩhi makoretwo magĩkinyanĩrio nĩ gũkorwo igĩcabithio. Mwandĩki witũ Wambui wa Njũgũna nĩwe wĩna riboti ĩno. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ theretie na kuga matirĩ na ũcuke ona kana maroro ma ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩrĩa kĩrahũthĩka kũrĩhĩra motungata ma ũrigiti ma SHA.
ta uria riboti ya muthurimi wa mathabu ma thirikari ikoretwo ikionania. Minister wa ugima wa mwiri Deborah Barasa augite ministry ni ihariirie guthurimwo na gutariria uria mbeca cia SHA ikoretwo ikihuthika, guku akiuga ministry ikoretwo igikinyaniria maundu maria bunge ya bururi yahitukirie. These issues have been comprehensively addressed by the accounting officer, who is PS Medical Services, and again they will be expounded more exhaustively in Parliament if given a chance. So again, we have the reports ready, they have been expounded, and we are ready. Hamwe noguo Barasa atariirie mari mihango-ini ya kuriha mathiri kuri thibitari iria iraheana motungata rungu rwa mubango wa SHA, guku akihinyiriria mari miario-ini na kiama kia arigitani gia KUCO niguo gutangikira mathina maria makoretwo magitetia. And indeed, you'll agree with me, as a ministry we need to look at patient safety and quality of care. We cannot compromise on that for the Kenyan population. And so I have also tasked the team to look at the scope of practice for each healthcare worker. Maya magithiaga na mbere kiama kia arigitani gia KUCO ni matabanirie mururungano wa thayo kaunti-ini ya Nairobi na kumenereria thirikari hamwe na ministry ya ugima wa mwiri kumana na kwaga gukinyaniria maundu ta uria maiguithanirio. Hatupostiwi miaka miwili tangu tumaliza shule bado tunakaa huku nje. Yani they are moving with a supersonic speed to make the lives of preterns to be shot. They suffered and they died. KUCO ikoretwo irugamitie motungata ma urigiti thibitari-ini cia muingi guothe bururi-ini na mendekithia mao ni hamwe na kuheo wira wa gutura kuri clinical officers aria makoretwo mubango-ini wa UHC, kwambatirio ngathi kuri aria makinyanirie ikiro, ukuruhanio mubango-ini wa SHA gatagati-ini ka mangi. That they have put SHA into disrepute. They have caused Kenyans not to trust the Social Health Authority, and they have insubordinated the policy makers, who are the PS, and also the leadership of the Council of Governors. Sisi tumechoka na board, waondolewe ili Wakenya wapate huduma. Ukiri uguo atongoria ya mehitite kwaga gucokereria mihango ya urigiti nginyagia mateta mao mathikiririo ni thirikari na metherwo kihonia. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Igoti nene nĩ rĩrũgamĩtie kamĩtĩ ya ũtungata wa rũhonge rwa magoti JSC kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũthikĩrĩria mateta matatũ marĩa marendekithia kũhagũrwo kwa mũcirithania mũnene Martha Koome hamwe na acirithania angĩ atano a igoti rĩtũgĩru nginyagia tarĩki 28 mweri ũyũ. Itua rĩrĩ rĩtwarithĩtie mbere mũthenya wa gũthikĩrĩrio kwa mateta ma ũkĩrũku wa mĩtugo na ũgũta wĩra-inĩ marĩa magũmĩire acirithania ya kuma tarĩki 12 ta ũrĩa igoti rĩrathanĩte hau kabere. Mũcirithania mũnene Martha Koome na mbũtũ yake ya acirithania igoti rĩtũgĩru nĩ mahũmũrĩtwo nĩ igoti kwa ihinda nditi-inĩ ya kũmahagũra kuma iturwa-inĩ ciao thutha wa mũcirithania wa igoti nene Lawrence Mugambi kũrũgamia kwa ihinda kamĩtĩ ya ũtungata wa magoti JSC ndĩkambĩrĩria gũthikĩrĩria mateta marĩa mamagũmĩire. I will extend the interim orders. We will come back for further directions on the 28th of March 2025 at 10 a.m. in open court. My Lord, why don't we hear it on the 28th of March? What further direction will come later? My Lord, can I also be heard on the time frame you have given? Highlighting of that application for empanelment. My Lord, I don't think this is a very fair way of hearing this matter. We can't have these interlocutory applications that are benign and irrelevant. Mũcirithania Mugambi arũgamĩtie mĩhang'o ĩno kuma tarĩki 12 ta ũrĩa rafangĩtwo nginyagia tarĩki 28 mweri ũyũ, na nĩ kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ mũcirithania Njoki Ndung'u akĩenda kamĩtĩ ya JSC ĩrũgamio gũthuthuria mateta marĩa mahandĩtwo nĩ andũ atatũ. The petitioner is before you. How can the petitioner panel like this? Just a minute, Council.
You see, what you are saying now is something you could is something that you could easily submit on that day when you come. Then the court can consider, but we cannot ignore an application that is in the file. How do I ignore it? But my lord, you are falling for the trick of the petitioners. You know very well that it is not possible to impanel because the Chief Justice is the petitioner. You know that very well. Kwa ihinda acirithania othe mugwanja igoti ritugiru makoretwo making'ethanira na gikundi kia mawakili mari gatũ gitongoretio ni uria wari president wa kiama kia mawakili LSK Nelson Havi aria marendekithia igoti riri riumbwo weru na kamiti ya JSC iria yagirirwo ni kwandikira mutongoria wa bururi William Ruto marũa igũrũ ria mateta maria mahandĩtwo niguo nake ombe kamiti ya mwanya ya guthuthuria acirithania aya na manginyitikana na mahitia maria muciĩ takoi thutha wa munini wa muikarĩri wa JSC Isaac Ruto gwĩkĩra mũkonde JSC ni yamũkĩrĩte mateta na nĩra mathuthuria mbere ya manengeranĩtwo kũrĩ president Koome aguthũkire igoti-inĩ akiuga nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri gũthikĩrĩria mateta ta macio. But my lord, that these matters be concluded within the shortest time possible, knowing, as everybody knows, that you have stopped a constitutional process. That you have stopped, my lord, a constitutional process. You have stopped a constitutional body that was engaging in a function. Ndeto ĩno nĩ ĩgucĩrĩirie ikundi na atongoria matiganĩte rĩu mwena wa mũng'ethanĩro ũkiuga thirikari ĩrĩ na njama ya kũmba werũ igoti rĩrĩ mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 nĩguo ĩhande acirithania mangĩenderera president William Ruto kũngĩkinya nĩ gũgakorwo na cira wa kũregana na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president kuona Koome na aruna ake matingĩhokwo gwĩka ũguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Etekia a dini ya Gatoreki gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manyitanĩire na etekia dini ĩno thĩ yothe kwambĩrĩria ihinda rĩa thikũ 40 cia wĩnyerekia. Thikabu matiganĩte a kanitha ũyũ makĩũria a Kenya gũkinyũkia ikinya harĩ gũthondeka na kwagĩrithia bũrũri wao amu ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gwĩcũrania na gũcenjia maũndũ. Oho nĩ morĩtie thirikari kumulika mutaratara wa SHA uria uthiete na mbere na gukirirwo ni a Kenya arigitanio na mathibitari makiuga mutaratara uyu ni uhatiriirie a Kenya ni kwaga motungata. Etekia kanitha wa Gatoreki thĩ yothe nĩ mambĩrĩirie thikũ 40 cia wĩnyerekia kũririkana mĩtangĩko ĩrĩa Jesũ agereirio mbere ya mbĩtwo. Na gũkũ bũrũri-inĩ arũmĩrĩri a dini ĩno nĩ meyumĩririe na njĩra nene gũkũngũĩra gatatũ ka mũhu. Athikabu na mabatĩri a kanitha ũyũ makĩruta ndũmĩrĩri itiganĩte kũrĩ a Kenya. Kaunti-inĩ ya Nyeri mũthikabu mũnene wa Diocese ya Nyeri Anthony Muheria nĩ orĩtie a Kenya na atongoria mo ihinda rĩrĩ na gũtacũkia makinya o ene kwagĩrithia bũrũri amũrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩcũrania na gũcenjia. Today is Ash Wednesday and we start in the Catholic Church and in the church in general the time of Lent. This is a time of conversion, a time of changing our ways, a time of finding God once more in our lives and creating space. Ritana rĩrĩa Muheria rĩũkĩte rĩgũkoretwo na ngayũkano gatagatĩ ga kanitha na ateti arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra makanitha mamwe nĩ ũndũ wa kũregana na mĩcango ĩrĩa makoretwo makĩheana makanitha-inĩ. Ndeto-inĩ oro ĩno mũthikabu wa Diocese ya Naikuru Cleophas Oseso nĩ orĩtie ateti agĩkorwo no nginya marute mĩcango makanitha-inĩ mekage ũguo mategũtangathĩra mũingĩ na mĩcango ĩno ĩkahũthĩrwo na njĩra cia kũguna mũingĩ. Na zaidi tulisema kwamba vile hata Biblia inavyosema unapotoa basi kwa mkono wa kulia basi mkono wa kushoto usijue unatoa nini. Unachotolea kwa Mungu wako hautoi ili uweze kuonekana kwamba umetoa na umetoa kiasi kipi. Kama una nia ya kutoa basi itoe bila hata kutaka kutajwa ni kipi ambacho umekitoa. Athikabu aya no mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra mũbango wa SHA ũrĩa maugĩte ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria Kenya nĩ kwaga motungata marĩa mararĩhĩra morigitani. Mũthikabu mũnene wa Diocese ya Mombatha Martin Kĩbuba na mũrunawe Oseso makĩũria thirikari kũrora kerĩ mũtaratara ũyũ. Oho makĩũria thirikari ĩrĩhe mathirĩ marĩa ĩrĩ namo kũrĩ mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe na makanitha. Some of us have worked with the SHA right from the beginning while we were also in NHIF. Sasa the transition ama mapishano ya NHIF na SHA
hayakuwa wazi, kwa sababu huku unadaiwa na huku unaanza kulipa kingine. Tunajua yale yanayofanyika mahospitalini na mfumo huo mpya wa SHA. Hospitali watu wanaumia, hospitali zenyewe haziwezi kujikimu na kutibu wale walio wagonjwa. Hari njira ya kuonania wendo hindino ya kwinyerekia, Akenya ni moritio kunyitira andu aria matehotete na oho kuhoera bururi mathina-ini maria maugomeire. That every single Kenyan, especially we Christians, can convert and start creating a good Kenya by what I say, by what I speak. I show my friends, those who are needy. That is the Kenya we want to work for. Ihoya riakwa ni kuria akristo makorwo magicokanirira kuhoyanira mundu na mundu uria ungi. Warikia kwihinga ugatuika wa kuhoya na muno makiria ukamatha Ngai na njira ya mahoya. Etikia kanitha uyu megukorwo ihinda-ini ria winyerekia kwa ihinda ria thiku 40 ukungwiri-ini wa kuririkana gukua na kuriuka kwa Yesu. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Matthew Ndung'u wa Mbugua. Nĩ ngatho Matthew Ndung'u wa Mbugua nĩ riboti iyo, na nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo ikereka rĩa mbere rĩa mohoro maitũ ma matũra-inĩ. Nĩ tũgũcokereria, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This new year, discover something new every day on your StarTimes decoder. Buy an aerial decoder